Mathaa manini matigaire niguo biringi ya muico ihuhwo na atongoria a mabũrũri matiganĩte marĩkĩire bĩ-inĩ kũgayania ngano na thawani mbĩtĩka-inĩ ya gwetha chairman wa komishoni ya AUC. President William Ruto onekete guthara mahinda umuthi agitabania micemanio kiheri na atongoria matiganite kiroko akigĩa gĩikaro na ujumbe murito wa gĩtaro gĩkĩ kuria onekete kurarakwo ni marehi ma njoherera maria matungagio mabũrũri ma Afrika makiamũkĩra ngombo kuma Rũraya. Continue to rely on very flawed models and outdated assumptions, and the whole system is also biased. Thutha ũcio agĩa gĩikaro na atongoria angĩ kuria macenjanĩtie meciria ma kũrũgamia mbara ya ihinda iraya bũrũri-inĩ wa Sudan akĩũria arĩa othe maracangĩra kũmĩakĩrĩria matige. Pleased to reaffirm that Kenya will fulfill this pledge with an additional $1 million to demonstrate our support for the Sudanese people. No ndaigana kũhurũkĩra hau kuona acokire aunanĩra njũng'wa na Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed itanya arĩ kũmatia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ ona makĩria. Gĩkundi kĩa Akenya arĩa mekinyĩtie Ethiopia ũmũthĩ nja wa wabici nene cia AUC no kwĩgarĩka gũkũ makĩinaga nyĩmbo cia gũtũgĩria Odinga. Twĩgũkũ Ethiopia na ndire ndoka rĩngĩ rĩ rĩakwa rĩa mbere koguo ndĩraigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. Akamenya atĩ gũkũ Addis Ababa tũkĩte gwetha kĩndũ kĩmwe na tũkĩte gwetha ũhotani. Tũrehete mũtongoria witũ Raila Odinga oke ahote tondũ nĩ supportĩtwo nĩ mabũrũri maingĩ mũno. Gĩtaro kĩa Afrika rĩu kĩroretie maitho makĩo mũciĩ-inĩ mũnene wa Addis Ababa. Muthenya wa rũciũ ndegwa ithatũ nditũ igĩtukũra Nairobi-inĩ gũkũ Akenya amwe mena mwĩhoko wa Odinga kũinũkia ũhotani. Afrika mzima tawala Raila tawala, tunakupenda sana, tunakupenda sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa boy.